Ndeto icio ndaria nĩ ndeto cia ma atĩ thĩna biũ nĩ kĩndũ kĩũru nĩ ũrehaga matharaũ. Nĩguo. Ti mwega. Ti mwega. Ta ndona mwe smart mũno. Na mũtirĩ na mĩaka mĩnini ũrĩa mũhana. No rĩu mũhana andũ ethĩ. Nĩ tondũ wa Ngai kũmwĩka wega. Na mũndũ aiguithania na Ngai no gwa kũheaga ona kĩndũ gĩkarũma moko. No gakũiguithania na Ngai wacio na itirũmaga kĩ? Itirũmaga moko. Rĩu rĩ mwanjĩra mumĩte kũrĩa Mũgoiri. No ti Mũgoiri. Mũrang'a. Wĩthaga. Kũndũ gwĩtagwo Wĩthaga. Na rĩu rĩ mwĩ gũkũ. Rĩu ndĩrenda kwamba twambe twaranĩrie. Ha marĩtwa twambĩrĩrie na mũthee. Mũthee wĩtagwo Stephen Kimani. Stephen Kimani. Kuma kũ? Mũrang'a. Haya kũrĩa tũiga kũndũ gũgwĩtwo Wĩthaga Kĩharũ. Haya. Maitũ nawe wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi Kimani. Mĩrĩ wa Mbũi. Kimani. Na Kimani nĩwe ũcio. Kimani monanire mĩaka ĩrĩkũ? Kana mwahikanirie mwaka ũrĩkũ? Twahikanirie 1970. Kana ngũrie we wahikire rĩ? Nienda 1970. Mweri-inĩ wa kenda. Mũthee we wa mũhikirie rĩ? Wĩtwo hĩndĩ ĩyo? No hĩndĩ ĩyo. Na nĩ tene nĩkĩo ndĩtire gĩtũngĩkiriganĩrwo nĩrĩ. No nĩ mĩaka ĩyo. Na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ mũtũranĩtie na mũkĩrathimwo na twana. Na rĩu rĩ he kamwe goki gatũmĩte mũke gũkũ. No ũcio tũmĩte mũke gũkũ? Nĩ John Kamau. John Kamau. Kamau nĩ wa kaigana? Kamau nĩ wa kana. Nĩ wa kana. Kamau rĩ orire rĩ? 2007. 2007. Kamau akĩũra rĩ nĩ arĩkĩtie thukuru? Aca nĩ atigĩte. No ndĩroria rĩu nĩ arĩ na mĩaka ya gũkorwo atĩ nĩ mũndũ mũgima? Harĩ mũndũ mũgima ũndũ no ekĩte nĩ akinyĩte 7. Orĩte na mĩaka igana? No tũrutithanirie hau 2000. Nĩ wa gũciarwo rĩ? 1980. May. Ona ndĩna certificate yake ya birth. 1980 na mwaka wa 2000 na kĩ? 1980. Orire rĩ? 2007. 2007. Ĩyo nĩ mĩaka kĩ? Mĩaka 27. Mĩaka 27 ũcio nĩ mũthuri. Na ahorĩire kũ? Orĩire gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi. Nĩkĩ gwathire na mbere maitũ? Gũtirĩ ũndũ wathi no tugire no roho wa caitani tondũ ndarĩ ũndũ ekĩte kana ithuĩ tũkamwĩka. No kuga nĩ oka. Okay, nĩ okĩte gũkũ Nairobi na agaikaranga. Nĩ ainũkaga. Aca ndainũkaga. No hĩndĩ tiga itararirikana nĩrĩ ndokĩte kĩhunjio kĩa Mburi. Nĩ ndamũkorire kwa mwarĩ wa nyina. Ngĩkĩmũria rĩu Kamau ũrĩ gakũinũka nĩkĩ? Akĩnjania mami ndimenyaga. Tondũ niĩ njingagĩra ngari ngorwo ĩkaga. Ngoima. Rĩu niĩ ngĩkĩambĩrĩria gũkĩhoya Ngai. Na he mũndũ wainĩte rwĩmbo rũu, rwĩmbo ta rũu ũguo ndarikana ũrĩa etagwo. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo macindano ma ago. Akoiga atĩ mũndũ ũrĩa ũgatũma oime Mathare ainũke mũciĩ akageithie mami wao akamũhe gacunjĩ ka mũgũnda. Na rĩu nĩ agĩtire ago magĩcindane mũndũ ũrĩa ũkũhota kũruta ũgo. Anyway etagwo Wanyoike. Enjagwo nĩ mũthuri wĩtagwo Wanyoike. Nĩ rwĩmbo rwa tene mũno. Ndikanaigua mũthuri rwĩmbo ta rũu ũguo. Anyway no mwage gũkorwo rĩngĩ mũkĩmenya. No mũndũ ũcio ainĩte akĩrongoreria mataro harĩ andũ tacio. Atĩ oigaga atĩ akinyaga haha ũguo haha Mũthaiga
agacoka ndanaruigua rwimbo rũu no anaigua rwimbo rũu ndanaruigua rũkĩhĩtũka kameme-inĩ metagwo macindano ma ago na mũndũ ũcio woinĩte no wakwanyu mũthithi no Mũrang'a mũthithi etagwo Wanyoike na mwanake ũcio atĩ waku akoiga atĩ aingĩraga ngari ngoro ĩyo ĩkaga ya gũcoka andũ tondũ monaga tarĩ ithuĩ nĩ gũkoragwo na maroho ma mũcukani tondũ mwana ũcio ndarĩ ũndũ ekĩtwo na nĩ mũrakĩaria wega katiguo mũthee kawe nĩ mũhĩkatanĩtie na kama no aingĩra ngari rĩ akarega gwĩka atĩa akaga ngoro ya gũkũ roho ũcio ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩ Kamau ũgĩũka gĩthomo gĩa kanitha ũrĩkũ ngari Anglican mũgĩũka gĩathira rĩ ũgĩthiĩ kwa mwarĩ wa nyina Kĩambu ũgĩkora Kamau haha ngara haha ngara Kamau akiuga harĩ werĩ atuaga kũingĩra ngari akaremwo nĩguo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mwacokire kuonana rĩngĩ aca mũthee nĩ wacokire kũigua ũhoro wa mũrũguo rĩngĩ aca kuma 2007 alright rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩtĩkia Ngai na twĩte Kamau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ agũcoka mũthee reke ngũnengere kanya arĩria Kamau wĩ hau tondũ nĩ araigua niĩ Kamau angĩkorwo nĩ ũranjigua no ngwĩre ũcoke mũciĩ tondũ waumire mũciĩ tũtarĩ ũru nawe tũkorwo tũikarĩte ta mũciari mwana na mũciari wake na ndirĩ na ũru nawe no ũguo ũngĩigua ũheo roho mwega nĩ Ngai ũcoke mũciĩ na nĩ ũkĩũĩ kũu gũtirĩ ũndũ ũtoĩ kũu nĩ twarutaga wĩra nawe Mwathani agocwo amen ũcio nĩ ithe wa Kamau na nĩarĩria Kamau na nĩ ngwenda nyina wa Kamau warĩrie Kamau mwĩte karĩtwa karĩa wamwĩtaga atĩa o Kamau mwĩte ũmwĩre mwĩ gũkũ na ithe na rĩu rĩ matukũ nĩ mathire tondũ kuma 2007 rĩ nginya thaa ici ndĩona nĩ mĩaka 10 ĩrorete na 5 ũtarĩ wona mwana waku na ndigwĩciria atĩ nĩ ũkomaga ũkarĩkia ona rĩngĩ rĩrĩa ciana icemanĩtie gũtirĩ hĩndĩ andũ macemanagia thigũkũ nĩ mokaga no yaya gũkorwo nginya ona rĩngĩ nĩ mũthiaga ũguo rĩngĩ ũkarora ũkona kaya Kamau rĩngĩ kahota kumĩra ona kũrota nake ũkarota nake ũgacoka ũgokĩra ũkaigua nĩ kĩroto ũkaigua ũru mũno ndũkĩarĩria Kamau no mwĩre atige kũmũherithia Mwathani agocwo niĩ Kamau ũngĩkorwo nĩ ũranjigua twĩhaga na baba wanyu nĩ tũragũthaitha ũcoke mũciĩ tondũ nĩ twakwendete mũno na twagaga thayũ hĩndĩ ĩrĩa twagwĩciria kwoguo ithuĩ nĩ tũrahoya Ngai akũhutie tu ũcoke mũciĩ na nĩgetha tũgĩe na thayũ tondũ nĩ tũkĩũragia Mwathani tũngĩkua mwana ũyũ tũtarĩ twamwona ndarĩ ũndũ agĩtwĩkĩte Kamau warĩ ona warĩ mwega mũno na nĩ twakwendete mũno coka mũciĩ nĩ tũgwetereire Mwathani agocwo amen rĩrĩa muoho kwanyu kworĩo mũthee tondũ nĩ wĩhokete Ngai rĩ mwĩna mũtumia ũyũ waku rĩ maitũ rĩrĩa wĩkio ũguo githĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩra Ngai woete guoko kũu gwaku ũguo ona rĩu nĩ kũmwarĩria no nĩguo tũrarĩrie nawe mwĩre Ngai twĩ haha na ithe wa Kamau tũrehere mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa ũwĩre Ngai ũguo Ngai nĩ twagũthaitha twĩ haha na ithe wa Kamau twagũthaitha tũrehere mwana ũcio itũ ti Kamau nĩ tondũ nĩwe watũheire na nĩ twamwendete mũno Mwathani agocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen nĩ haima na mbica hau mũthee nĩ ngwenda kuona mbica ĩyo na nĩ tũmenye nĩ atĩa gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na ũyũ nĩ ithe na nyina wa Kamau na ngwĩraga andũ mambagĩrĩria tarĩ itherũ ũgacoka ũgathiĩ ũthiĩte angĩkorwo nĩ mũhĩtanĩtie na aciari mũciĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke weinũka east or west home is best aya maithe kumbe nĩ ũĩ gĩthũngũ kĩu Kamau rĩu nĩ ũĩ wĩna twana
twa mwari wa nyina twa sister yake uria mukuru nä å kå menya å rä a å gwä ka na mbica ä yo na njugaga andå arä a makwendete na å thikä rä rie wega we harä a å rä andå arä a makwendete mangä kira å guo mage toro moke gå gwetha gwa kameme nä andå anyu nä nyå kwa na thoguo andå aya angä we mworanwo nä mworanwo aya å tindaga å gä tua atä anga nä må rä arata mabesti aya magiragia wå inå ke andå arä a mangä å rwo nä toro nä nyå kwa na thoguo andå aya angä makoragwo nä gakara na gå tinda na mä nyono nĩguo tau he andå twakoragwo nao mwaka wa 2007 na ndiå kå rä a matå raga na matingĩingĩria ngome na ndĩ no mũndũ wanyu nĩ ekũgiria ũrĩe no nyue nĩguo njĩraga andũ value your family especially thoguo na nyũkwa tiga aya angĩ na mũciarĩirwo nao rĩu rĩ ngwenda mume mucoke he Nungari nä kå mwä ra å rä a tågwä na rä u rä nä twambä rä ria wä ra na ngwenda må gathi må koimbå ra Kamau nä agwä ka atä a nä aracoka githä tiguo Ngai amå rathime na mwä ke wega gå tirä å ndå å remaga Ngai må kageithania rå cio kanitha må kahoya kanya muge nä mageithio nä Man-Nyari wa Njanjo githä tiguo nä kanitha wa PC å rä a wä tagwo atä a nä CK wa Njengi make njigua mutungatĩri wanyu etagwo atä Patrick Ngesho okay thank you aya rathimoi muno ũguo nĩguo kameme tabarĩra ya Njanjo nĩ twarĩkia nacio rĩu mũkumĩra harĩ ũguo na nĩ tũthiĩte oro wega na niĩ ngwenda we wĩcũranie angĩkorwo ndũrĩga kũinũka please thiĩ waranĩrie na aciari thiĩ wone aciari acio nĩo mangĩũrwo nĩ toro na mage toro aya angĩ mũkoragwo aya angĩ nĩ kũrĩa mũkoragwo mũkĩrĩanĩra hamwe hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanyamũ otherwise ũngĩkorwo ũtarĩ na kanyamũ rĩu we ũgakerwo we ndũrĩ hakiri na ũgakiuma thĩinĩ wa ngurubu yao no andũ arĩa mangĩrĩrio nĩwe nĩ mũciari waku na andũ anyu hihi andũ anyu rĩu rĩ tũthiĩte oro wega ndenda kuoya andũ acio angĩ na ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ twina kĩng'otore gĩaku ciringi 300 na rĩu andũ nĩ mambĩrĩrie kũnyita ing'otore ciao 10,000 nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Andrew Mũkuha onake ena ing'otore ciake 10,000 na angĩ aingĩ ũcio nĩ ũrĩa wahota gũcokia message mwena ũyũ angĩkorwo nĩ ũciamũkĩrĩte cokia mwena ũyũ ciringi 10,000 icio nĩ cia gũkwĩra congratulations acio nĩ manyitĩte ing'otore ciao na mũndũ ũgwĩtwo Mary Duta congratulations na rĩu ũririkane we ũtekĩrĩte igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ĩrĩa ndĩrenda gũkũnengera nĩ ũrahĩtia tondũ mweke ndũkaga o hĩndĩ na ũgũtũma paybill number nĩyo 669999 669999 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe na ũcoke ũrĩarĩrie wĩre Ngai niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ na ing'otore nĩ tondũ mbeca ikoragwo ciĩ chonjo 669999 account name wandĩke rĩtwa kameme tareke tũthiĩ tũrore hau ũguo ha paybill ũthiĩ harĩa paybill lipa na M-Pesa paybill number 669999 account name andĩka rĩtwa kameme ũcoke harĩa amount wĩkĩre igana rĩmwe bas maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo alright tũthiĩte oro wega haya maitũ wĩ mwega ndĩ mwega ũhoro waku ti mũru rĩu rĩ gaka nĩko ũkwarĩria kanyamũ-inĩ kau one ũguo rĩu nĩ wamenya rĩu ũmũthĩ wĩ studio cia kameme kũrĩa Njanjo yumaga we wĩtagwo Faith wa Ngeci kuma kũ kuma Kangema na kuma ona andũ a Mũrang'a haha na mathomaga kanitha kũrĩa wa Njengi wa ACK na mũtungatĩri Patrick Ngesho ũgeithĩke wa ACK rĩu rĩ we nawe ũikaraga o kũu Kangema handũ hetagwo atĩa handũ hetagwo Rwathia rĩu nĩ ndona nĩ ũkire na
tugaga nĩ kwega ona gũtakĩrĩ kwega tondũ ndĩrona mwena waku ti atĩ nĩ gũkoretwo gwĩ kwega ti gũthaka mũno ti gũthaka aca gũgũcongithio nĩkĩ tondũ mwana wake wakwa nĩorire mwaka ũcio ũrathirire mweri wa gatatũ mwanake gwĩtwo Peter Ngofo Peter Ngofo na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndamuona kuma last year mweri wa gatatũ Ngofo nĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ mũgima orĩire kũ Gĩthũrai 45 na no Nairobi ona ũcio uma mwana wao orĩire gũkũ Nairobi Nairobi kwĩragwo kwĩ makua na mariũka na gũkũ ni we gũkũmata ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ wa makua kana wa mariũka na Ngai witũ aratũteithĩrĩria andũ arĩa tũkoragwo aikaria gũkũ Nairobi Ngai aratũma tũkorwo twĩ mwena wa mariũka rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Ngofo rĩ nĩ wa gũciarwo rĩ aciarĩtwo 85 cio nĩ mũndũ mũgima Ngofo nĩ ahikanĩtie mũtumia agĩthiĩ no ndacokire akĩhikania rĩngĩ nĩ maciarĩte aca okay rĩu rĩ Ngofo arutaga wĩra ũrĩkũ Gĩthũrai akuaga thoko ya Gĩthũrai 45 gũkua mĩrigo gũkuĩra andũ mĩrigo na reke ngwĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria nawe ũranjigua maitũ ĩrĩragĩra rũkũ-inĩ nĩ kũrĩ andũ njũĩ mambĩrĩirie ũguo gũkua magĩthiĩ na gaturori magĩthiĩ makĩgũra gatũthi rĩu thaa ici makoragwo na ngari ciao koguo wĩra o wothe bata nĩ kũheĩra gĩtĩo na kwaga kũmĩonia nyamũ ĩno ĩrugagwo na aya marũgamĩte haha ndũngĩtobora ndũngĩtoria rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Ngofo rĩ akĩũra rĩ gwathire atĩa Ngofo akĩũra rĩ nĩ anyuaga rĩu nĩgetha oke Gĩthũrai-inĩ nĩ anyuaga no ndũĩ no nginya ũmwarĩrie nĩgetha athondeke maica make no nginya wĩ mũciari no nginya ũmwarĩrie rĩu nĩ arakaraga wamwĩra no ngakĩmwĩra rĩu ona kana nĩ ũkwenda rĩ niĩ no ngũkwĩra akĩrĩ we mũciari wake tondũ ũngĩkorwo wĩ mwega nĩ gĩkeno gĩakwa rĩu egũcoka ũmenya nĩ ora nakĩ nĩ mwarĩ wa nyina wathire kũmwetha thoko Gĩthũrai akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria Ngofo wĩ mũciĩ ngĩmwĩra aca Ngofo ndarĩ gũkũ akĩnjĩra ndarĩ kuo na gũkũ ndĩmwethete ndiramuona ngĩhũrĩra mũrũ wa nyina ũngĩ wĩtagwo Kĩnuthia ngĩmwĩra waigua Ngofo ndarĩ Gĩthũrai akĩnjĩra tambotire akĩmwetha akĩmwaga nĩguo anjĩrire rĩu ngũroka borithi iria hakuhĩ na niĩ tũripoti na ndĩmere mathomere andũ arĩa manyitĩtwo mweri ũcio wothe nĩgetha amenye kana njera agĩthiĩ nĩ egũkora Ngofo ndamũkorire thĩna ũkĩanjia hau nĩ tũthiĩte Kenyatta nĩ thiĩte industry area nĩ thiĩte Kiambu nĩ thiĩte Thika na ngathiĩ Mũrang'a no ndirĩ ndĩramuona na nĩkĩo wĩ gũkũ nĩkĩo ndĩ gũkũ mũciari arĩ ruo na mwana wake nĩkĩo njĩraga mama mũndũ wĩna mũciari mũndũ ũrĩa ũngĩũrwo nĩ toro ta rĩu ũmbĩrie gũka thaa cigana niĩ ndĩrokĩte ira ũrokire ira nĩgetha ndaririre njoke gũka gũkũ tene nĩ tondũ wa mwana o ũrĩa hana onokorwo nĩ anyuaga Ngai witũ araigua kĩrĩro gĩaku ndĩrenda warie na Ngofo wĩ hau no mwĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩmwĩte Ngofo nĩ ndagwĩta nĩ ũĩ nama nĩ ngwendete noguo nĩ ũndũ ũĩ ũka tu ndirĩ na thĩna nawe na ndirĩ hĩndĩ ngoragwo ndĩ na thĩna nawe ũka tu na mũtumia ũcio waigua ũguo arahĩhia nĩ thĩna wa mwĩrĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa agereire o ma mwana ũyũ nomo matũmĩte maũgathũkia afya yake Ngofo harĩa ũrĩ coka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen rĩu rĩ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre atĩa
niĩ Ngai no nyende anjĩkĩre maũndũ marĩa mothe biũ oĩ mabataro ma ngoro yakwa. Ngofo nĩwe ũrenda arehwo tondũ nĩkĩo twĩ haha. Guoko gwaku na igũrũ mwĩre ngĩre Ngai, Ngai nĩ ndakũhoya tondũ ũrĩ hinya na ũrĩ mwĩhokeku, nĩ ndaoka nĩ ũndũ wa Ngofo na ndĩramwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Amen. Maitũ tũthiĩ na wĩtĩkio ũcio na Ngofo no arĩcoka. Amen. Na no arĩtuĩka mũndũ mwega. Amen. Ndenda umĩra haha ũthiĩ ũkore Nungari nĩ agũkwĩra ũrĩa ndenda twĩke. Sawa sawa. Githĩ tiguo? Ũngeithanĩrie Mũrang'a. Amen. All right. We harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũgaikia ihoya mwena ũyũ. Ũkaigua mũtumia ta ũcio nginya thakame nĩ yahaicire nĩ tondũ wa mũriũ. Nyendaga kwĩra andũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩorwo nĩ toro gathoni, mũndũ ũrĩa ũngĩorwo nĩ toro na mũndũ ũrĩa he can take or she can take a bullet for you nĩ aciari aku peke yake. Andũ aya angĩ mũcemanagia na wagwo kwa njenga akiugaga atĩ angĩ can take a bullet yau. Mau nĩ mahe, it has come. Nĩ gũkonana. Nĩndirikanaga rĩrĩa maitũ arĩ muoyo tondũ ndĩgũthiĩ akĩna thimũ cia mobile. Angĩaiguire he mũtino wahanĩka Nairobi na tu Nairobi, rĩu no nginya okĩria maicisa mathiĩ harĩa rijimu mahũre thimũ ya mbuthi, mahũre kũrĩa ndaikaraga njĩtwo menyeke tu ka ndĩ sawa, agakoma. Gũgĩcoka gũkĩgĩa na bomb blast 1998. Nungari nĩ ũririkana bomb blast ya 1998? Rĩu mami ndagĩire na thayũ. Twarĩ mathiko ma ũtoyo. Twarĩ mathiko ma ũtoyo. No mami ndagĩire na thayũ nginya hĩndĩ ĩrĩa amenyire mwana wake atĩ muoyo sawa. Rĩu nĩkĩo njugaga atĩrĩ, rĩu mũndũ ahe mũciari wake gĩtĩo tondũ ũcio nĩwe ũngĩ. Ta rĩu ameha mokĩte nĩ tondũ wa mwana. No andũ aya angĩ mwahĩtania moranwo nĩ moranwo. Mũrĩega? Tũrega. Nĩwe wĩtagwo? Njĩtagwo Perisi Njeri Njanjo. Takuhĩrĩria kĩrĩa? Nĩ ũguo. Njanjo ĩno nĩ yaku? Nĩ ya Kabete. Nĩ ya Kabete? Ngũĩ nĩ cia gwitũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Man. Kana ndũĩ Nungari rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩakwo ũngĩthiĩ ũrie gĩcagi njĩtagwo ũguo? Ũguo Njanjo. No rĩu gũgĩkorwo rĩu mũndũ nĩendaga gũikara ũgĩcenjagia marĩtwa. Twĩgwĩta Njanjo. Rĩu Man-Nyari nĩrĩo rĩrarĩa. Maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Nĩ ũgũkuhĩrĩria kameme gaka nĩko karagia. Gaka Nungari rĩ. Ũkaigire ũguo. Nayo kuhĩrĩria rũbiũ. Rĩu rĩ wĩtagwo? Njĩtagwo Nancy Muthoni. Rĩu hau nĩ hega. Kuma ku? Kabete. Kuma Kabete. Rĩu rĩ nũ wanyu mwate? Nĩ mwana wakwa wĩtagwo William Munyua. Na thĩinĩ wa andũ acio rĩu ũyũ wa gatatũ, mũciari wa gatatũ no mwana wa kahĩĩ. No mwana wa kahĩĩ. He ũndũ ũtarathiĩ na mbere mwega. Na ti kumanagia na rĩu, nĩ kumanagia ro tene hĩndĩ ya Firaũni, hĩndĩ ya Herode. Nĩ gũkoragwo ũkĩhuhũkanio mwana wa kahĩĩ tondũ nĩakoragwo kuĩte mbeũ ya rũrĩrĩ. Ngoma agĩũka nĩ tondũ akenini no Ngai ndakĩmwĩtĩkagĩria. Rĩu rĩ mwana gwĩtwo ũyũ rĩu? Etagwo William Munyua. William Munyua. Rĩu William Munyua rĩ egũthiĩ rĩ? William Munyua rĩ nĩ mũricigana. Nĩ mwaka ũrĩkũ? Athire last year August 24 nĩguo agire. Munyua nĩ arĩ mũgima? Nĩ mũgima. No 1969. Okay. Ucio nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na ndũhana Ngai nĩ wakũhete riri. Thank you. Rĩu rĩ Munyua gũgũthiĩ atĩa maitũ?
Ithuĩ enyo arĩ nyũmba gwake tũrĩa anake makĩgĩa na ciugo na mwamenyire rĩu nĩ mwamwethire kana mwamenyire nake nĩ ariora rĩngĩ aca nĩ orĩte rĩngĩ akĩonwo Kenyatta thibitarĩ ainĩkĩte kũgũrũ na tũgũkĩhoya Ngai akĩoneke ona rita rĩrĩ na nĩkĩo mũkire nyina wa Mũnyua rĩu njĩra mũndũ atĩrĩrĩ mũciari wa mũndũ nĩwe wĩvata na mũndũ no igwe nyina wa Mũnyua na sister yake mokĩte onena wathe ũcio moĩ nĩ mwana wao na matingĩmũrekia Ngai witũ aromũrathima na atũrie wendo ũcio thĩinĩ wa family rĩu nyina wa Mũnyua rĩ mũtũre rĩu kĩafia mwana ũcio rĩu wakira ũguo nĩ hotaga ona gũkoma rĩu ndĩrĩrie mwathani ekĩũrĩa kwenda tondũ mwana ũcio nĩ Ngai wahete na ndiamũthũire mũngĩona mũkĩte gũkũ nĩ mũmwendete tondũ nĩ mwana wakwa nĩ Ngai ũhete na ndĩmĩigananĩtie othe arĩa Ngai ahete koguo nĩ nyonaga hena ithenya rĩho koguo mũtũrĩre ta ũrĩa na nĩwe mwanake wakũra mũkũrũ Ngai witũ aroe kũiguĩra tha na oneke na ndamaciarĩte marĩa mahatha ũmwe akĩgwa rũĩ alright ũguo nĩguo kameme kayo ka mũingĩ we ũratũigua na ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ thoko ya Haũlũ nĩguo gũkorwo kwĩna probox tũrahinga thoko thaa 2:30 na takwĩrire mweri 29 nĩguo tũrahinga thoko na nĩ ũmũthĩ ndĩrenda rĩu we ũbid thaa ici nĩ ũndũ wa nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩbid no rĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩkĩrĩtwo ka ucoke harĩa wĩkĩre bid yaku nĩ kuo ũkũmĩgũra mbia cigana ha amount wĩkĩre ciringi 40 thĩinĩ wa Haũlũ ĩyo nĩyo item ĩrĩa ya goro mũno na nĩyo ĩkoragwo na raithi mũno ciringi 40 nĩho ũgwĩkĩra ucoke rĩu we weterere paybill number nĩ 77892 count nĩ mwandĩkĩrĩtwo ka ucoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40 how low can you go alright mwena ũyũ ũngĩ ngamenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa mbũrũ wa 44 aroiga thitima irorwo tondũ nĩ irathiĩ ikĩhũraga dim andũ a Kenya Power mũrorere andũ acio tondũ nĩ tũkwenda tũthiĩ tũgĩtwaranaga hamwe rĩu rĩ ndĩrenda nyina wa Mũnyua ngũnengere kanya mwarĩrie mwana wanyu tondũ nona ciugo icio tũraria ta mũigire nĩ mũga kwa Njanjo gĩthugo mũigire mwambie na gwĩtĩkia mũkĩamba mũkĩigua kwĩ Njanjo gwĩtĩkia ũkaga na njĩra ya kũigua mũkĩigua nĩ kũrĩ Njanjo mũgĩcoka mũkĩona andũ nĩ monekaga mũkĩgĩa na wĩtĩkio mũgĩtĩkia mũgĩcoka mũkiumbũra nĩ mũgoka ciugo icio mũigire mwĩ gũkũ na ciugo o icio mũngiuga wĩta Mũnyua ũmwĩre Mũnyua nĩ ndagwĩta mũciĩ coke mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ noguo gũthiaga tondũ ciugo nĩ irĩ hinya tiguo nyina wa Mũnyua alright ndagĩka ĩmwe ngorwo ngĩririkania andũ me haha maranjĩra ndĩmaririkania ũhoro wĩgiĩ paybill nĩ hĩndĩ mokĩra paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra itũ nĩ 669999 669999 account name wandĩke rĩtwa kameme ha amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare me chonjo na draw ciakuhĩ gwĩkwo rĩu cia ithaa rĩa thaa ĩmwe narua wehike marigiti mboga itanaoa nyina wa Mũnyua aliria Mũnyua wĩna wĩtĩkio wĩna wĩtĩkio nyambie kwari eni Mũnyua witũ nĩ ndĩngwendete na nĩ ndĩragwĩta ũke mũciĩ nĩ ngwendete na we nĩwe mwana wakwa wa mbere nĩ njiguaga ngũmicĩte mũno ona nginya igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ ngwendete mũno ũcoke mũciĩ na nĩ ngakena mũno nĩ ngacokeria Ngai ngatho ũgacoka amen sister ya Mũnyua aliria your brother Mũnyua witũ my brother ũcoke mũciĩ tondũ mami witũ nĩ atwĩkire nĩ orĩirwo nĩ ũndũ waku kuma hĩndĩ wathire mami witũ nĩ orĩirwo ũngĩcoka mami witũ no acokera-inĩ no acokererie meciria make Mũnyua witũ ũke nĩ ũndũ wa mami tũiguaga ũru nĩ ũndũ wa mami tondũ mami arĩ mũgima hakiri na rĩu nĩ acenjirie nĩ ũndũ waku Mũnyua koguo tũrakũria coke Mũnyua we wĩ harĩa ũrĩ ndĩragwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ĩkũhe mũndũ
kiriria ena Ngai ahe nyina wa Munyua thayo wa meciria na atuĩka wa kumuhonia nyina wa Munyua ena Ngai akuhe thayo tondu Munyua oko tari na thayo ri kana oke akore ningi na wathire githe ndukona ti wega ena Ngai ndahoya uhe thayo na uhonie Ngai ndakuhoya undurie muoyo uhe thayo na uhonie meciria njetereire mwana wakwa mwana wakwa niwe waheire na ni uyu kuri ari na ni ukanjokire tondu wa wendo waku amen na ni njui kwina mamilioni ma andu mahoera mutumia uyu na ni njui wina ruo ruingi ukona ati mwana wanyu ni ora nake gacoka kukura gwake ukarehe riu murimu thiini wa mucii na kumanagia no muthi thiini wa ritwa ria Jesu na no uri njira mutumia egucokereria ta tene ona agire makiria thiini wa ritwa ria Jesu amen githituguo riu ri ni tukunyitanira na inyui na Munyua ni kuoneka na ni tukumuhe riboti githituguo all right thank you so much mukumira hau na mugeithiria andu othe akuria kundu gwitwa atia Kavete Mararo Kanyongo riu rucio githe mutigagithii kanitha ni mutigagithii ni mutigakĩngeithaniria muthiaga ku tuthiaga St Paul's Mother Church Kavete muthie mugakĩngeithaniria thank you so much andu acio ni akuma kuria mukumira riu hau no mukuma muthoni kuma ni gathoni moni haria mekumira andu acio moimite kuria Kavete na mokete ni tondu wa umwe wao na ni njui Ngai niwe kumeka maundu mega tondu Ngai witu ni aritha kaide mwe ino ikoragwo emetinu ria koraga andu mucie na mugikeyona mwi hamwe inyuothe mwita family ukera Ngai ni wega maitu muciari wona ciana ciaku ci hau ciothe ri onoko he amwe mataikaire ringi wega ri Ngai no ari tuika wa kumahutia na magire kena ati me hau all right riu ri ndirenda gukuririkania nie riu tabarira ya Njanjo ni twanjiriirie na tuthiete oro wega kuria uri na haria uri umenye tukunyitete ogeni na Januari ni guthira inathira na kurikana na uria turona Januari iyo neo inathire na ihenya muno ukira Januari iria ingi twanaciona niguo ni tondu ni kuri ciana korwo cina thiku 79 ugakorwo thiku imwe ina mahatha ta matano ugakorwo ringi ithaa rimwe ni ta mathaa mana no Ngai witu ni athiete na mbere na gutuhe wega wake riu undu uria ndirenda gwika no guthie ithaa riu ringi na ni ndona ni ndareherwo maitu wi haha maitu wi mwega muno uhoro waku Jesu ni muriithi aburi ciake tungiuka niguo wega ma wi mukuri no ukuma mwena uriku Njoro Njoro ugetwo au Tabitha wa maitha Njoro handu hetagwo atia Njoro fiafi ndi ndirokite haria riri mathiko ma Njoroge Woganda jikara handu hetagwo fiafi na githe toirie yo ni twokite mathiko ma Njoroge Woganda riwe ithe wa Njogu wa Njoroge na gikora ni itura riega koguo piave githe tinjire no ria kirwo njeru twagereire ona muthuri wetagwo Maina Baba na mundu gwitu Kihenjo twagereire no ya miti mingi tugithie tukiumirira twaingirire haha etagwa haria gwo nyama Kikopi tugithie uguo miti mingi tugithie tukiumirira nginya naku na ni njui ni uratigire gwikwega ni kwega ti kuru riu eri no urite waku he mwanake wakwa witagwo Kamau Fauru Kamau bokaga waumire mucii agimara agiuka akiandikwo kundu gwitagwo Uthiru na andikwo kundu kuu ri ithuĩ tweciragia no ekuinuka no ndare inuka riu ndirenda ukinyire o hau wecindano yaku reke ndimetherukie ndirakomuda Dani arikia mohoro uguo wikare oro hau na ni urukunike wega riu nginya haha na hau uguo ni njui nyamu ino ni okire gutuhingisa no murimu no ricoka uthire ukunino ni baba baba no nginya unine all right horera oro hau guku ni kwa Njanjo ukameme kayo ka muingi tukimumerekeria kuma guku DSM Place Kijabe Street na ndenda tu gutiga moko-ini ma Dan Wainaina guthomera mohoro
na nä ngå cokereria nä wakäigua twä na mwarä wa ithe witå kuma kå rä a Njoro Piavi. Rä u å ndå å rä a ngwenda we wä ke we wä bange na ing'otore ciaku ciringi 300 tondå rä u draw ä hakuä gwä kwo. Paybill number nä yo hå thå må no 669999 atä kä 669999 account name wandä rä twa kameme amount wä kä re ciringi 100 rä u we weterere Ngai tondå no eke kä å ndå anytime. Alright, rä u rä niä